Mweri 15 mweri wa gatatũ, mabuku ma kĩririkano ũrĩmi-inĩ wa macani nĩ mũthĩ ũgũtũra ũririkanĩtwo kuona nĩ mũthenya ũrĩa arĩmi a macani magacagũra atongoria erũ kũringana na watho mwerũ ũrĩa wĩrĩga gwĩkĩrwo kĩrore nĩ mũtongoria wa bũrũri. Arĩmi a macani gwa kahinda karaya makoretwo magĩkaya kumana na ungumania ũrĩa ũkoretwo ũrĩmi-inĩ wa macani, ũndũ ũrĩa kwa ihinda iraya ũcũngĩrĩirie kũhagũka kwa ũrĩmi ũyũ. Ithuĩ tũtingĩtuĩka wĩra witũ nĩ gũtua cai, kurĩrwo, kũheherwo, nacio itonga cikare Nairobi cioyage mbeca citũ, inoragio nĩ mbeca citũ, cindwe matikonora rĩngĩ nĩ mbeca citũ. Ndĩraigua committee member maretwo kũrĩa tea collection committee, magetwo makanengerwo mbeca iria maranengerwo, nĩguo no gũtirĩ na minute, nĩguo no minute igacoka igakandĩkwo na haha kando atĩ nĩgetha na mũkacaina nĩgetha mũkombe mbeca. KTDA ĩrehete director othe meke mũcemanio na board members nĩgetha metĩkĩrie arĩmi, metĩkĩrie KTDA ĩkombe mbeca na irakombwo mbeca ciao cia arĩmi. Nĩ mũgwĩtĩkĩra ũhoro ũcio? Uhuru amũhete 50%, marathiĩ gũkomba mbeca na matirĩ obici, mũtigĩrwo thĩna kana tiguo? Na kuona rĩu mawatho ma ũramati wa macani nĩ marĩkĩtie kũgarũrwo, rĩu arĩmi nĩ morĩtio monanie wĩigĩrĩrĩki wao guoka nĩ gũcagũra atongoria erũ. Haha Irũngũ Nyakera ũrĩa nĩ mũrũĩrĩri wa ihoto cia arĩmi akiuga mũtongoria wa bũrũri nĩ arĩkĩtie wĩra wake, rĩu mũbira ũrĩ kũrĩ arĩmi. Twaga gũcagũra directors arĩega, twetĩkĩra kũheo, kũhenio na kũheo pesa ndogo, tuhe directors arĩa matakũhota gũtũtungatĩra, tũkarĩrĩra kĩoro, tondũ mbeca ona ici tũraheo cikwanangwo makĩria, tondũ rĩu gũtigũkorwo na oversight, tondũ directors aya nĩo mahetwo mamlaka mothe. Mamlaka marĩa marĩ na KTDA macokio kwĩ ma directors. Mwena-inĩ wake Wairimu Kogi akiuga ũtongoria wa atumia nĩ ũkũrehe ũgarũrũku mũnene ũrũgamĩrĩri-inĩ wa macani, amu mawatho maya merũ nĩ marendekithia atumia makuruhanio thĩinĩ wa ũrũgamĩrĩri wa macani. Koguo mũtumia egũthurwo e director nĩ ekũrũgamĩrĩra mbeca, nĩ kũiguĩra mũtumia ũrĩa ũngĩ tha, tondũ nĩ aramenya kĩrĩa atumia mathiagĩra through magĩtua macani hi o mũthenya o mũthenya. Ũgatũkora atĩ mũtumia aratua macani mwaka mũgima, no kĩrĩa atũrĩte macani-inĩ, no kĩrĩa arona ona ndarakinyia 100,000 bonathi. Ageria kũgaya mbeca icio akarigwo nĩ bithi, nĩ irio, kana nĩkĩ. Koguo egũtũra akombaga marũni, akĩrĩha rũrũ ena rũrũ, topping up nĩyo ĩtuĩkĩte order ya atumia gũkũ. Kũringana na MCA wa Kangari Charles Kahoro na ũrĩa nowe mũikarĩri gĩtĩ kamĩtĩ-inĩ ya ũrĩmi mbunge-inĩ ya Murang'a, augĩte mawatho maya merũ rĩu nĩ mekũhe mweke thirikari cia matũũra gũteithia arĩmi, mweke ũrĩa KTDA ĩrekĩrĩte kĩhingo kwa kahinda karaya. Thĩinĩ wa ũhoro wa devolution, nĩ twatuĩkire nĩ maũndũ ma agriculture nĩ matuĩka devolved, no tũgacokaga tũgakorwo na ithuĩ nĩ ũndũ wa mawatho marĩa makoretwo kuo na mũno thĩinĩ wa AFA, AFA magakorwo rĩngĩ nĩ tũraremwo na kũramata honge imwe ta KTDA, ona rĩrĩa arĩmi mahinyĩrĩrĩka na nĩ marenda ũteithio kuma kũrĩ ithuĩ tũrĩ atongoria, tũkaremwo tondũ nayo KTDA watho ũrĩa wĩho nĩ ũragiria ona ithuĩ twĩrĩ county government tũhote kũingĩrĩra, nake mũrĩmi nĩ arenda gũteithio nĩ ithuĩ tũthurĩtwo. Ngĩribotera Njata TV kuma kaũntĩ-inĩ ya Murang'a, niĩ nĩ Kanyoro wa Wanjirũ.